rege tukamunyita ogeni muno thini wa tabarira yake muri haha niho twitaga kipindi cha Lala Salama na maoni manyu maige muno Derito and Jenga. Even Catholic Church single parents, they receive sacrament after going through some lessons. We have understanding fathers who cater for all Christians in our Assumption of Mary Catholic Church Umoja. Thank you muno Margaret. I train and sensitize communities for the Gender Commission. The study on the status of the boy child was done in very intensive. Ni Kate Mutush no watu tumira akauga all boy child problem is created by men. Look here, I'm a graduate, but if we attend an interview with a girl child, she will surely secure the job, especially if the man is the interviewer. The sponsors have raised the bar for the jobless boy child. Alafu wathi kuhikania atukero urutengobe sitoke wapi ni Buaroria. Akauga Bwana Derito, why is that now the Kikuyu culture is a secret that requires hidden sacrifices? If there is a light, why are we not taught about it openly? Kimorine ni twaragia uhoro wa mitugo yao Gikuyu na guseo on Friday ni twakotoke yo horosio. Also the boy child needs to be considered. Like in my village, young men are dying because of pombe haramu and bangi. Tumezika wengi sana. Thanks a lot Kimore. Ni Pastor Fred wa Kumakore Amugeka Muranga. Ni maigimono mane ya meho tuwikiria gutigete uhea hita ni kaudo fulani Bwana Jojo. Leo tugetiha. Duega. Leo tugaga atiriri mwana agiura etha gukinya itara na nowe ati mwana ni munini ndangihota kuhamba itara tondu itara ni haha iguru ya gucikianiko ni getha ciume no mwana urite etha gukinya ku itara na riu tondu mwana witu wa kahii ni urite nena mathina maya mothe bamugomeire ri tukumwetha kundu guothe na tugerie muno tutigaikare tugikanageria riri tari claim kwirana we ni nyu mutekete ona inyu athuri ni nyu mutekete ona inyu atumia ni nyu mutawagira ciana ici ngemi mugaciugira mbu kuma muthenya wa mbere mwana ucio mathina makamwambia hindi yo nginya ria gathi kaburi-ini gake riu twaga kuburima no guo ni tugoikara thi twethe kihonia tondu andu aya ni itu na aya ni urucio rwitu ithu ni ithu turi umuthi na hatiri undu munene tungika gukira gucekiwa rucio rwitu twitarorere atho ithu twakinya handu tugagia atiriri andu aya mari ku reke itwitikire gucoka magongona-ini maitu maria mari mama mwana hamwe na magongona maria arutagirwe munini ni acokagio nda kana ni acokagio ihu-ini na arutagirwo mburi-ini ithe ya kumucokia ihu-ini kana kumuciara ringi mwana ucio acokagio ihu-ini niki kana aciaragwo niki ringi tondu mwana ucio ri au ari wa nyina kuma hindi ria kiri atia kuma hindi ria mohoranirwo na nyina aturite wa nyina no muongithitie akimuheaga ndeto cia kwao akimuinagira akimwira kababa gaitu angake maundu maingi guko tiokie maundu macio mothe uguo mwana ucio aturite wao rege ni ngiona no ukorwo atiriri ona mbegu yo nyene ndeimite he muthuri no mwana ucio tondu ekuguri na ni arutirwo magongona ni muthuri ucio mwana ucio no amucio ucio mburi iyo yari ya kuhorania mwana na nyina mwana oronga kana mwana iyo no regetie kuoga agatuika ni acoki ihu-ini na riu ni aciarwo na mburi ni ithe mwana ucio kuma hau ewa kahii eguthie thingira maikaranagie na ithe maranagerie na ithe na egukorwo wa muthuri ucio egukorwo wa muhiriga wa nyumba ya muthuri ucio egukorwo wa muhiriga wao egukorwo wa ruriri ewa ruriri umuthi uyu ri ciana iria twina ciana ni njega muno na niturakenera Ngai tondu ni atuhete ciana ici ni cituritwa tutirutagira magongona ni cituki ithuĩ tukaga kuingira o haha araruira nona hau araruira ri tiothe mathinjagira ni kuri ona hau moka mahitukite no horo ucio gekate riu ri aria mari ene magongona na aria mari ene ithuĩ na no mari ene no ene ciana ici ri ito nginya na mareto kai turameta mao turometo mareto mao mai gwate haria mari kuri ito matiagithirire ngana hihi mugikuyu akwa ni guthira thiraga Muyahudi no ri ungi no yo githiaga gatuika mutheru
roi nenya da kuria kiuria muno muikuyu no yo thiraga agathira kaimana agatuika ati odakone kana thino ndari handu wali ona ndari handu kwanairia na Ngai uhoro wake no wathirire agikoro tiguo ri andu acio ri ni tuikarage tukimaranagiria nao ni tuikarage tukigiaga na magongona maria maguthathaia Ngai onao nigetha tweherie bara ici twina cio he kindu gitagwo libation na ni athungu ona tini ngiugite ni athungu kigo kia libation ni kuga ati athungu moyaga the pouring of liquids as sacrifice to spirits. Libation ni athungu moyaga njohi magaita makoya kiria kingi mena kio kuri mekaga nginya iria magaita iria ni undu wao ni undu wa spirits cia andu aria mariki na makuire tene aria makuire tene na ni andu wao na mari andu wega tondu ti ngoma ciothe igithinjagirwo ni kuri ngoma cia andu aria mari uru andu aria mari acio wetaga mundu mwe muici murogi ucio na ndungienda kumutua tondu agitua mwana mundu akiri muici kana mundu ari murogiri ithe mwana ucio ndayo ndwakimurongoreria o maundu maria mari na mwana ucio koguo twitikiria atiriri tucokie kigongona-ini ni tugirukite muno turi twitaruriri ni tugirukite kundu kuingi muno ni turarire kesha nyingi muno tukihoera ciana na no kuraire kate na no kuraire ni tumarindire twamarinda mai-ini twamaruta rweruru twamatwara maria swimming pool-ini tuone otijiganu tuona tumaitiriria tunini tu tondu ni symbolic na twamahaka maguta ma mithemba yothe ona ma ng'ondu twathinja twamekate twamahaka na matire marekate tucoke kigongona-ini kiria Israeli mona mathiruka muno ri merio ni Ngai ati njokererai ethai haria turanirwo na inyi ni tucoke magomana-ini manjira tuone haria ndeto ino yekire atia na buritu haria atereire buritu haria atereire muriha ni twethe itikirai twethe nigetha tucokanirie ruriri witu na nigetha tuhonokie ciana citu na tondu ni tugeretie maundu maingi itikirai ona utwike ati ona utugerie Prophetess ati ni tucoke kigongona-ini no igongona ici nacio nacio irathi igitwaraga ndirituheka he story heaga ya pastor na tukwairi horo cio wa ma pastor Gushi ni tucoke kigongona-ini ora tukuvuria atiriri prophetess yes niki munywire njohi yo Ika prophecy za na shoki je katajifikiria ni na point ro dikari ungithoma ibuku ritagwo Facing Lord Kenya yandikirwo 1939 1938 nitwirwo othe yandikirwo no utiri mundu Jomo Kenyatta yandikitwo ni Jomo Kenyatta thini wa akia dedication ya ibukuri uri augite atiriri kuri Wambui na Muigai hamwe na andu ethi othe Afrika aria matiririo muno ni Nyakeru atiriria Nyakeru agathiri ni magarugamia kigongona kiria kiama ya Gikuyu na Mumbi in that communion na ngomi citu it is there Eure itana shokia theoria ya kure gwenda kuongerera point imwe bwana Jojoga na ndaiga tukiinga tu matha maitu mathiru maundu macio ma magongona ma Ugikuyu ri it's very necessary unduire witu tutingiriganirwo niguo no ninge tuoka kanitha-ini ri ni twiraga andu mwana ni adedicatwo kigongona-ini kia kanitha kia Ngai na arutirwo magongona okoro kwina sacrifice arutirwo sacrifice Jesu ni akuire na thakame yake niyo representaga thakame iyo ithinjagirwo mburi cia Ugikuyu thiini wa kanitha riu tuoka ari thakame ya Jesu Kristo niyo representaga thakame iria koguo ni wega ona mwana gikagirwo magongona ma Ugikuyu niyo kekirwo nginya magongona ma Ngai ma kanitha na dedicatwo before God ona korwo kwina andu maroiga atiriri maikona ndikanda kuhinga prophetess ati magongona meri matingihandwo undu umwe Because ni urambararia kigongona kia mundu muiru no coke uke wambararia kigongona kia thakame ya Jesu Kristo no ne njui kiu ni tabarira turika hathi make mai riu uhoro wa njohi ri wikuo
tutikuga nduri kuone ona arahunjia emureu na niho bona bogwe kugaga kahe karia kona ni mureu na ni pastor na niona ni mureu na ni anywa na ni atoguga kana ka gutire hindu gakera ni kuhonokagwo gutire hindu gakera njohi te njuru na gutire hindu gagakania kaganywa gakome mutaho na gagucokeria kiugo kimwe kwa jaru tacio ni magire kuigarira ciana citu moko kwe magire tondu eko mugaithia wagani kiria ndina kio ri bwana Nderitu kiria ni ndina kio ta muhunjia ri gwi kindu gitagwo grace neema niguo ndiuka ni wega neema wega wa mwathani Kristo kiu neema ria gwite nie ta prophetess Monica neo nie gwatagia arumireria kwa koguo riri urafuata bwana Nderitu kiria nie ndekagiriria nikio kuoya tondu we under my grace we rugurwa neema yo yakwa koguo muhunjio ni muriu anyuaga njohi ni adedicate mwana wa kahe madhabahu-ini ona kana wa kairetu akagwatia neema ya kunyua gakanyua na mamu wao no agitaba kia girodi papa wao no emudhuru wa kanitha haria mbere no gakanyua ni tondu wa neema ya gatoka kia girodi ne gahoro ne bagi ne example no ari hage ari gete kuna mabishofu muno ati mara special ya single mother tondu thia vulnerable akomaka na aria arenda na riria kwenda na uri makehotha ati omothe ne nie arae na merira na ti ohoro as long as kugaithio riri kwa bishop Nderitu de single mother na nenyone ta maundu magiki kandu ni moka nginya wabici gwakwa kanitha-ini gwakwa na makajo toko kumuka tondu Christmas thank you riu ri mundu gwito single mother ri arekani ri ni ndirenda ona ni kwendwo tondu kire mundu ni ndirabatara ona ni kwendwo wa mbere in our society ya Kenya na mundekere ni kugo nginya ria maranyindorera na tungatiri gutire handu single mother thiko ici kana in our society aheagwo na bathi oko ni kanitha-ini gutire leadership angeneo tondari na muthuri oko ni kuria kungi gutire leadership angeneo to oko ni brought atumia othe ya hiku mamuonanagiria ugo na rurimi na menioro ugo tondu marona riri arenda kuoya muthuri we arenda kuoya uyu ni muthuri twagira koguo in society ri tukaga kwendwa tukaga gucokanirio twika single mothers tugatuika desperate for love koguo mutumia uyu riri ona mutungatiri kana bishop mwega na besha na mundu muritu na dhahabu exactly ego mutumia uyu ri ti muri kiru thiini wa kigo kia Ngai kana ndari na umenyo na ndari na ugi riu toria ni prophetess Monica denaguo na ni arenda kwendwo na ni arenda ku feel I feel in the society koguo ri gwika ri ni kwihotha uguo rauga na ni mehothete ingi na andu matige go take advantage ya single mothers angikoro ni uramenya mutumia ucio fiu ndarahota guthomithia ciana ciake kota ngimwigira biacara handu hago komena ke mune to irie guthira muthenya ucio ndegweteithia nigetha rucio aturi agugwetaga na guti kindu kingi gwika ni kana kumuongerera na wamuongerera kana kugukamwira wageria uge ni gakwa we no ngukuraga na makona mecinga na agakuonia no ngukuraga uga ni gakwa kai mabisho makona mecinga amwe ni mari riu ri akorogo ni kama ya Yesu Kristo tare jina nitori ya Yesu rege Michael icio ni cia muthenya koguo reke njenga njuge o single mother maheo gitio no andu tari angi he single mother rokire wabici gwakwa kiriraga ati ni arega kunyitithania uhiki wake ni bishop wake tondu baba wa kana gake timukuo goria turage athuri aria matuciarithirie nigetha tuhike kana tugeterera magakua meme akaigana rimwe tukahika twitu cucu what should we do atumia aria mena ciana na ni single mothers maheo itio na tuka kanitha-ini tuheo tuigananio na andu aria angi oku kwina kihiko na muthuri ni ahikire na kedera na muturire wake ona ithe tuheo turikiri hau na arua nie ngugo cio goigire njuge atiriri mwana wa kahe no tuikaga mundurume agatuika muthuri na niwe utheri wa ruriri twaga kugitira mwana wa kahe na tumuteithie emenye ruriri ndirwathira family ni ciathira ungikeguneka naki ungegaira thi ngima no korone wate mwe waku family yaku jere athuri aria maratuthikirie tafadhali nimukugia mabiashara manene na makari manene na mwikana majuma manene na mutuike masonko na mwito maletwa manene na mwito heshimiwa na ndiari ugo tondu ni ngoretwo ngia na ciana igo cia heshimiwa acio no riri ugatiga kiri no nyumba yaku ihana atia njoke njiga tiriri kiugo kioria igongona magongona maya maretwo ti mage kuyo ni Ngai wathire mu gikuyu uri arikaga thiini wa ruriri rwake koguo ni magongona gikuyu arekira Ngai thino ri twina guori thiini wa magongona maria maingi twina mo makanitha na ni nditarwo ni madini maingi ti ma Ngai koguo ti magongona
marekwo thini wa ratari ya ngai marekwo thini wa ratari wa kanitha wa Mbugua Mubi kanitha wa Njenga Maro na nikiwete go kanitha wakwa no mugikuyu gutire igongona areka riria mucii kana rike kirwo mundu ungi tiga ngai mwene nyaga no itue maita maige na this is a challenge thino rimwe nene twenaguo ni gutigithanura the difference between ogai na ukanitha ukanitha odini niguo raturia na Njenga njuge ndomwe athuri ni matige gutuika busy ni matige gutuika too busy ati mwana wake wakahenda kamuona akamuona Saturday kana Sunday athuri ni mamenye mwana wake areragwo ni muthuri matige gutuika too much busy na biashara ciao na mawira mao athuri ama atwirorera ni matuike mentors na matuike akwera ciana ciao cia tuhi horo ni muritu na gatutinarikia ndaigua ta ona tutana urike no kuhunyirira no kwega ni tugucoka tu ni twacokia ngatho kuri Robert George Lesha muthie muruta magongona ma ngoima mutige horo wa Kimandi tuticokera na tutugia regio muno prophetess nigo tucerera regio andu mauga ni makena muno ni undu wa tabarira itu ya muthenya umuthi na ninge Mbugua Mubi ni rwa gutucerera twacokia ngatho maiko gutigira tu ona kiuki mugutuikaga ati ungikua ri ukori mundu mwiri ati no uriuke ta wa mutiri ire rukaga kana kinya mugitagwo riri gitamahoha kinya mukihana ndani kihana mahoha ndo maikama lewa na wewe chukado ni gujathia ni gwikatya rure warikie kwara hukari utukaga gitamahoha mugena ihinda riega tuko twi nawe na Professor Ngui Njoroge kuma thaa 3 no tucerere niguka mwana uri ungi niguka muthenya tukira andu muthina benda kuhera bururi witu na tukauga commitment to peace. Asante sana tukauga ngatho nyingi muno kuri inyuo the mwako mukianiria na ithuĩ uria tuwikane ati SMS nyingi muno ciha ni tuko tukinengera aria twina panel-ini makoma magithii na mbere na kurora na gukimũhũrĩra thimũ na tukauga ni ngatho muno kwi inyuo the eroreri a Kimuri inyo mukoretwo mukiaraniria na ithuĩ tabarĩra ĩno nĩ itu na inyuĩ na no nginagia mutwire uria mukwenda twarĩrie na tukwairie ni njitagwo Michael Njenga nitũ mũnyuto Majita Njenga wa Mbui tauga mutindie thayo mungirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime.